muthenya ungi twagia na kanya ga kuonana oro ringi giuka haha ni undu wa mutamburuko wa mohoro niguo ngoro ngikumenyithia uria bururi wa gitinda muthi uyu wa tariki 24 mweri wa kana wa gatano mwaka wa 2023 ukihana atia mwiroreri wa Kameme TV. Reke twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie ni tugucoka tuingire thiini wa mutamburuko. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. Utongoria wa ngwatanĩro ya Azimio gukindira itua ria membayo kamiti-ini ya mĩario ya ũiguano ria kurugamia mĩario ĩno kwa ihinda ria thikũ 7 makiuga mwena wa thirikari nduonanĩtie wendi wa kuhingia mendekithie mao. Thirikari guthie na mbere na gutetera riendekithia ria kurenga gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa ria mũbango wa waki wa nvi. Ruhonge rwa gũthingatithia kuma mweri wa Januari na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na MCS bunge-inĩ no kwambĩrĩria gwĩthegea werũ thutha wa MCS kũruta mũkana wa kũmũhagũra wona macokereria cikaro kiumia gĩũkĩte. Gikafu gitu kia mohoro gikire na maundu mangi hamwe na macio maria twagikunengereria na njira ya matemona ni ngugikuria na gitio witikira tutwarane hamwe na no gitunengereria woni waku maundu matiganete maria tugukorwo tugikunengereria kugerera mutambo witu wa Facebook Kameme TV Kenya na muno makiria tukirongoreria horo wigie githagathago kiria kigumeire kiama kia Jubilee tukiurania hihi kana we ni ureciria niki kiraria kingi thiini wa kiama giki kia Jubilee no gituhe woni waku tugithiega na mbere na mutamburuko wa mohoro ritwa ria koneki manu wa Ngũnjiri tuli na nyambura wa Moshale muthathauri na njira ya cieko mutamburuko wa mohoro no ambiriria riu. Ngwatanĩro ya Azimio ni hete mwena wa thirikari thiko 6 mecuranie kana ni maguthingata mendekithia mao maria kana mĩario-inĩ ya ũiguano kana uguo mĩario ĩno kwaga uguo mĩario ĩno ĩteanĩrio kaimana. Kuringana na Azimio, President William Ruto ndakoretwo akirumirira mĩario ĩno na nikio ciama iria ciumbite Azimio ta Jubilee ithiete na mbere kana ithiete na mbere na kunyamario riu makienda mwandikithia wa ciama cia kiuteti Anderito ahamurithio makiuga ni aremetwo kugitira wiyathi wa ciama cia kiuteti. Muthenya wa ira thutha wa gĩikaro kĩrĩa kĩrareire hamwe kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro, mwena wa Azimio rita rĩa kerĩ nĩ ũraumũrũrũkire mĩario-inĩ ĩno igũrũ wa kĩrĩa marauga nĩ mwena wa Kenya Kwanza gwĩkĩrĩra mũhũthia agenda iria irĩ na ũritũ na iria nĩ ta kũmba werũ kamĩtĩ ya IBC thama ciama-inĩ iria irĩ rungu rwa Azimio na kũhũthĩria Kenya ngarama ya mũtũrĩre ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mĩario ĩno kũrũgamio kwa ihinda. No thutha wa gũcemania na amemba kamĩtĩ ĩno, ũtongoria wa Azimio rungu rwa Raila Odinga nĩ ũhete thirikari mweke wa thikũ 6 wa gwĩcũrania mwerekera ũrĩa marenda mĩario ĩno yoe. The meeting resolved and has given authority to our team in the bipartisan talks to issue a notice of dissolution of the talks in the event that Kenya Kwanza will not publicly accede to the interim measures within 6 days in line with the provisions of the framework agreement. This notice ends on Tuesday next week. Makigereka kabiro mũtaratara wa mĩario ĩno, Azimio ĩrauga nĩ maguũkĩirwo atĩ thirikari no matukũ ĩratarĩrĩra mĩario ĩno inĩkĩrĩre hatarĩ umithio amu marĩa matanyĩtwo kwarĩrio ta kũrũgamia tharĩkĩra ya kĩama kĩa Jubilee ona kwĩgutĩria mũkenya mbĩgĩga ya magoti nĩmo thirikari ĩrekĩrĩra. We ask all Kenyans to join us in protecting multi-party democracy for which many Kenyans lost their lives. All Jubilee Party members of Parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections. Those who hold their positions by virtue of their nomination by Azimio must have their nominations
revoked. Makirongoreria njĩtũkano iria ithiĩte ona mbere kwĩhĩrĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee, Azimio maugĩte muoroto wa Kenya Kwanza nĩ kũnyita mĩgwate wĩyathi wa mbunge nĩguo agenda ciothe cia thirikari ikahĩtũka kumana na wĩingĩ mbunge-inĩ, ũndũ ũrĩa marauga ũrakinyanĩrio nĩ mwandĩkithia wa ciama Anderito, na ũrĩa marauga nĩ anyitire itemi gũthũka marũa ma kũgitĩra kũhamũrithio kwa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee mbere ya mũcemanio wa kanjũ ya igũrũ NDC mũthĩ wa Jumatatũ. The Registrar of Political Parties, Mrs. Anderito, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Nĩ tũtũrĩte tũĩ atĩ wabici ya RPP nĩyoyaga instructions kuma State House makanyitana na andũ acio marĩ hau marĩa makoretwo makĩenda gũthararia kĩama kĩa Jubilee magerie gwĩka maũndũ marĩa mangĩka, na nĩ tũrakĩmanyitũkirie kũringana na watho na gũtirĩ mwena wa watho tũtahingĩtie ithuĩ, na nĩkĩo tũrera RPP aregister na record resolutions cia NDC kũgana na ũguo nĩ ndeto cia barabara. Kũngĩkinya mĩario gatagatĩ ga thirikari na Azimio nĩ gũkobobana kwa ya Azimio icoke kũrĩ mũingĩ amu nĩ mabangĩte gĩikaro kĩngĩ kiumia-inĩ gĩkĩ kwarĩrĩria mwerekera wa bũrũri ũrĩa maugĩte ndũratereba ũrĩa gũbatiĩ. Thutha wa mĩario gatagatĩ ka mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari gũthongomana, rĩu mwena wa mũng'ethanĩro heti mwena wa thirikari thikũ 6 mecũranie kana mĩario ĩno nĩ gũthiĩ na mbere, o magĩtanya gũkahe bũrũri ndũmĩrĩri ya mwanya kerĩ ga kiumia turorete. Giribotera Kameme TV, jitagwo Mohoro wa Ndung'u. Na reke twambe tũikare o harĩ ũteti na nĩ atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ ndũgamano kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩrarehwo nĩ igeria rĩa ateti magĩetha gũkorwo na uge wa gĩtaro kĩa Mount Kenya. Ũyũ nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, ũrĩa ningĩ ũheanĩte itanya rĩa mwaho wa Kenya Kwanza kwenda gũkindĩra uge wao mbunge-inĩ na muoroto wa kũhetũkia mendekithia matiganĩte ma mawatho arĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩa ngucanio ĩno kĩama-inĩ kĩa Jubilee. No ataaramu a maũndũ matiganĩte nĩ maheanĩte woni ũtiganĩte wĩgiĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa Jubilee na ũhotekeku wa ndũgamano ĩno ĩrĩthira atĩa. Gĩthagathago kĩrĩa kĩgomeire kĩama kĩa Jubilee kĩaya gũkorwo kĩrĩ na ũriku mũnene wa kĩũteti na kũrĩ na matanya ngũrani marĩa marongoreirio gũkinyanĩrio nĩ mĩena yerĩ ya kĩũteti ĩrĩa ĩragucania. Ũmwe wa maũndũ marĩa maronekana gwakĩrĩria ndũgamano nĩ gũkorwo na atongoria thĩinĩ wa thirikari arĩa maramereria kũgĩa na uge mũnene wa kĩũteti thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya na gũkorwo president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ areyumĩririe na kwanĩrĩra gũthiĩ na mbere na gũtongoria kĩama kĩa Jubilee, gũkĩrehe wagagu atĩ mũgambo wake waya kũiguĩka na ũguo gũthararia matanya ma mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gũtuĩka mwario wa kĩrĩma. Na gũkorwo nĩ aririe NDC na akiuga we ti kĩguoya gatagatĩ ka arĩa angĩ magĩtarwo na nĩ agũkorwo thĩinĩ wa ũteti, ũcio nĩ ũndũ wa mamakirie mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ mwario wake ũrĩirwo thĩinĩ wa Mount Kenya. Ituĩka rĩtirĩ rĩroka rĩu kwoguo arĩa marenda kuoya mũthĩgi wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa mekuo thirikari-inĩ rĩu onao nĩ mararũa nĩgetha meherie Uhuru ho mahote kũingĩra. Ũteti wa kũgĩa na kĩama kĩa Mount Kenya mĩbango-inĩ ya ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩrerĩkana gũcacia ngucanio ya Jubilee, amu kĩama gĩkĩ kĩonekanaga maitho-inĩ ma mũingĩ ta gĩbatiĩ gũkuruhanio na Mount Kenya na gũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa Azimio gĩkonekana ta kĩngĩraihĩrĩria aikari a Mount Kenya arĩa aingĩ ao mathurire atongoria a UDA mwaka mũthiru, no ningĩ harĩ ona meciria matĩ Rigathĩ abatiĩ gũkorwo na kĩama araharĩria o tene angĩkorwo nĩ agatua itua rĩa kũhĩtahĩtanĩra president thutha wa President Ruto kũrĩkia itĩna rĩake mwaka wa 2032 angĩkorwo nĩ agacokio gĩtĩ-inĩ mwaka wa 2027. Kandi ĩno ĩkĩrĩkana nĩ ya kũgirĩrĩria ihenya ta rĩrĩa Ruto ateng'erire agĩthondeka UDA thutha wa gũikio nja nĩ Jubilee. Andũ arĩa me thirikari-inĩ ya Mount Kenya region ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri no aretha nĩ ha angĩnyitĩrĩra nĩgetha agĩe na mĩri ta gũkaumũrũrũka 2032 atena mũndũ ũramũ
na nĩ marenda gucoka kĩama rĩu nĩ kĩama gĩkĩ kĩo kone gwa guthie abunge amwe a Jubilee aria mahotete kuiguithio na guthie mwena wa Kenya Kwanza makoretwo makinyita mbaru agenda cia thirikari kwa muhiano gicunjĩ kinene kia abunge aya marari mucemanio-inĩ wa Kenya Kwanza thingira-inĩ wa iregi kuria ndereti ya kuhetũkia rĩendekithia rĩa watho wa bajeti ĩrarĩrĩirio na njĩra nene na abunge marahinyĩrĩrio mauhetũkio na thengia ya uregani kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte na itanya rĩrĩ rĩa Kenya Kwanza rĩa kwenda gũkindĩra uge wao thĩinĩ wa bunge muno rirongoreirie mubango wa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba na ũguo ndũgamano ya Jubilee ĩkonekana gũtigĩrĩra abunge makĩria ya 30 arĩa mathurirwo na tigiti wa kĩama gĩkĩ nĩ manyita mbaru thirikari na njĩra ciothe bunge-inĩ. Kinya abunge aingĩ magũragũrwo nĩguo kũrĩa kũgĩe na super majority atĩ kĩrĩa gĩothe gĩgũtwarwo gĩkũhĩtũkio hatarĩ na nganja nginya kũgarũra gatiba. Noguo nĩ kũ weekend kĩndũ gĩtagwo opposition nigetha opposition ndĩkagĩe na hinya rĩu kwoguo thirikari ĩrarũa liwe liwalo kũhũthĩra njĩra ciothe cia kũensure atĩ gaka manyitĩte getagwo Jubilee atĩ gatina monyoka. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria athure na ũguo ngucanio ya kĩgĩna kĩrĩa Jubilee ĩngĩkorwo nakĩo kana kĩrĩa ĩragaĩrwo nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti kĩronekana kũmba mũthingi ũngĩ wa haro ĩrĩa ĩrathiĩ mbere. Aya marahũthĩrwo kũregera itĩ-inĩ acio rĩu mbia icio nĩo marorete, icio nĩcio marona atĩ hena mbeca mangĩhota kũhũthĩra nigetha matindĩke ndama ya mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa alternative ya Uhuru. Koguo arĩa makoretwo makĩhenio nĩ atĩ acio maragwo ya budget nĩo makoretwo makĩhenia atĩ kwĩ mbeca account. Koguo kũrĩ andũ marĩ hau na kũrwo nĩ njĩra magĩciria kwĩ mbeca magũthiĩ gũkora thĩinĩ wa account na no wega gũkĩmenya atĩ hau nĩ magũkorwo marutĩte wĩra mũritũ mũno. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na kwĩyũrio nĩ andũ aingĩ arĩa marakĩrũmĩrĩra ũteti wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na ũgĩtũhe woni waku kũringana na ũrĩa ũrona maũndũ magĩtwarithio haha na harĩa kũgerera Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ witũ wa Facebook. Reke tũmũrĩke ndeto ingĩ. Thirikari nĩ ithiĩte na mbere na gũtetera rĩendekithia rĩa kũrenga andĩkani na aruti wĩra gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara ĩrĩ kĩgĩna gĩa kũhotithia thirikari gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi kuma minista mũnene Musalia Mudavadi, minista wa waki na mĩgũnda Zakaria Njerũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Charles Hinga na amwe a atongoria arĩa morĩtie a Kenya metĩkĩre kũrengwo mbeca nĩguo kwarahũra ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mweke wa Akenya kwĩgĩra na nyũmba cia raithi. Ndereti ya rĩendekithia rĩa kũrengaga aruti wĩra na andĩkani gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara kĩrĩ kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria rĩu atongoria matiganĩte thirikari-inĩ makĩũria Kenya mahĩmbĩrie kũrengwo mbeca ici. Good afternoon everyone. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda na waki Charles Hinga, Akenya matiagĩrĩirwo nĩ kũrarakwo nĩ mbeca iria megũtinio kuona igũrũ rĩa gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na wĩikaro mwega na wa raithi. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhotithia thirikari gũthondeka mĩeke makĩria ya 600,000 ya mawĩra o mwaka kũrĩ mbeũ njĩthĩ. If you're retiring, if you read what is in the finance bill, it says you get back your money at the earlier of retiring, death, or 7 years. So whichever comes first, you're going to get back your money. Or if you retire in 2 years' time, you get back your money, whatever you've saved. Hingo rĩo kwaragia thingira-inĩ wa iregi arĩ hamwe na mwaria thingira-inĩ ũcio Hussein Mohamed nĩ ongereire kuga mũbango ũyũ nĩ ũkwarahũra gũkũra kwa iganda iria ithondekaga indo cia waki ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩra kwarahũka kwa ũtonga wa bũrũri. You must create a consumptive demand. You know, we talk about manufacturing. Manufacturing doesn't just fall from heaven. You must create a demand for that manufacturing. Otherwise, you're manufacturing for what? If you're doing 200,000 a year, that is $1.2 million. That's how you've created a door-making industry.
And that door making industry will hire so many Kenyans. Higa nĩongereire kuga andũ arĩa matarĩ na mĩciĩ yao nĩo mareheagwo mĩeke ya mbere ya kũgĩa na nyũmba, na gũtirĩ mũndũ ũretĩkagĩrio kũgĩa na nyũmba makĩria ya ĩmwe. Mĩario ya Higa nĩkindĩrĩtwo nĩ minister wake Zakaria Njeru. Mbeca ici iria kũratuĩka nĩ tũgũtinio ti mbeca cikũrĩra, nĩ mbeca cigũkorwo cigĩteithĩrĩria mũno brothers na sisters aitũ arĩa nĩ andũ athĩ, tũhote kuona atĩ nao nĩ makorwo magĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tandũ. Handũ-inĩ hake Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩaugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mĩcara nĩ kĩmwe kĩa njĩra iria thirikari ĩkũhũthĩra nĩguo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa rogotaga o mwaka nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, rĩu akĩũria Kenya makirĩrĩrie thirikari ĩnyorothe maũndũ. No room to lie to Kenyans. We all know things went bad before Kenya Kwanza took over and are bad today. This experience should prompt us to work together to mitigate the dire situation. Rĩendekithia rĩrĩ nĩrĩũkĩrĩirwo mũno nĩ mũingĩ na makĩria nĩ muoho wa mũng'ethanĩro kũrĩa meranĩire gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũrĩteanĩria. Nyũmba ici gwakwo mataũni-inĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa o gĩcigo kĩa bunge gĩtanyĩtwo gwakwo nyũmba itanyihĩire 200 o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nini nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life.
Gakunyita ugeni tuingire thiini wa gicunji giki gia keri kia Mutamburuko wa Mohoro hwaini wa umuthi. Thirikari iri ugwatini wa kurwo ni makiria ma ciringi bilioni 100 cia aigithia aria makuhinyiririo guthamira biacara kana guthamiria biacara ciao mabũrũri tũrigainie angikorwo mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na 2024 ni ukuhetũkio ni bunge utekĩtwo mũgarũrũku harĩ magoti marĩa mendekithĩtio. Ũndũ ũyũ wĩhithũkirie kana ũhithũkĩte hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrongania maoni matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ, kũrĩa ikuanĩte ta kĩama kĩa athondeki a indo KAM na KEPSA maheanire woni wao. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ĩthire na mbere na cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũkĩte. Kũrĩ ũmũthĩ yamũkĩrire mawoni kuma kĩama kĩa athondeki a indo gĩa KAM, kĩama kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa andũ kĩũmbe hamwe na angĩ arĩa matarĩirie kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũcio ta ũrĩa wendekithĩtio. Kũringana na igithia rũhonge-inĩ rwa thimiti na cuma, thirikari ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 100 cia igithia rũhonge-inĩ rũrũ angĩkorwo nĩ gũkinyanĩria kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana rĩa ũigithia ta ũrĩa rĩendekithĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ. When VAT was brought in regard to exported services, there was a dip in the industry. There multinationals or service-based companies are relocating these particular services to be undertaken from Mauritius, from Dubai, from Rwanda, from Uganda. This only means that Kenyans are losing out on jobs. Why would we want to make our products globally and competitive? We are leading now globally in avocado export, in tea export. Then you come and levy paper that is used to package these products. The minute you add your levies on this, your unga prices will go up. Because guess what? Unga is packaged in. So you can forget about lowering the cost of unga. Igũrũ rĩo aigithia aya maugĩte makĩria ma aruti wĩra 100,000 nĩo mangĩũrwo nĩ mawĩra mao mangĩhinga iganda ciao na kũithamĩria mabũrũri tũriganĩtie. Rĩu makĩũria thirikari kũmaigua na kweheria igoti rĩrĩ kuona ũritũ warĩo ũngĩkorwo ũrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri-inĩ. Here, this industry, 100,000 jobs. And this is not something that will happen next financial year. If this goes through, you will start seeing impact immediately. No na kũrĩ ũguo aigithia aya nĩ makuruhanĩtie ũcindani wa kĩwonjoria na gũkorwo ũhũthĩkĩte harĩ kũmbwo kwa watho ũyũ. Kuona makuruhanĩtie mwonjoria ũmwe sekta-inĩ ya thimiti na cuma na gũkorwo akĩhũrĩra ndebe rĩendekithia rĩrĩ nĩguo kũhotomia onjoria angĩ. Makĩria arĩa matarĩ na ũhoti mũnene wa gwĩthondekera indo iria magũraga kuma nja wa bũrũri harĩ gũthondeka thimiti na cuma. Kũringana na igithia ya ũritũ ũrĩa ũngiumana na kũhingwo kwa iganda ciao nĩ hamwe na kũhotoma gwa kĩoneki gĩa Kenya Kwanza kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Gũkũ ningĩ mendekithĩtie kũrũgamio kwa igoti rĩa nyũmba kwa ihinda nĩguo gũthondekwo watho wa ũrĩa rĩbatiĩ kũramatagwo. We are here talking about housing levy, which is a big challenge to Kenyans. But on the other side, you want to monopolize and create bottlenecks for the construction materials that are going to build affordable housing. Mwena-inĩ wa wanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa maguta nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa VAT nginya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Makiuga wona rĩakinyanĩrio rĩngĩongerera thogora wa maguta na gatagatĩ ga ciringi 12 na ciringi 17 o lita. Essentially what we are doing is financing government through KRA, through a lot of we are putting our capital in KRA, and it's becoming a very big issue. A lot of our members have left the industry. We let them at Kameme TV. Jitagwo Mohoro Wagunya. Andũ 11 nĩo maikĩtio ngono gũkinyanĩria na rĩu kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ikoretwo igũmĩire kaunti cia Kericho na Bomet igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa macini cia gũtua macani. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ ngahĩha ici ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ amwe ya atongoria a kĩũteti na ahũri biacara amwe gũkũ na atongoria a kaunti ici makiuga atĩ nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra nĩguo mĩhang'o ya ũtui wa macani ecokererie.
thutha wa ngahĩha iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ cia Kericho na Bomet, kũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria kambuni ya mũgũnda wa macani wa Ekatera nĩ kũhũthĩra macini ũtui-inĩ wa macani na gũcũngĩrĩria kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ aheanĩte mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ ndũgamano ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake arĩ mwena wa Uasin Gishu, Kindiki augĩte gũkinyeria rĩu nĩ andũ 11 maikĩtio ngono gũkũ angĩ arĩa metharĩte magĩethanwo nao. We have arrested by now 13 suspects from Bomet and 11 suspects from Kericho County. Investigations are ongoing and evidence is leading us to political leaders and business leaders who are supporting anarchy, looting and lawlessness. Hĩndĩ ya ngahĩha ici, andũ 6 nĩo maraguraririo, 5 marĩ maabitha borithi na ũmwe arĩ mwandĩki wa mohoro, na macini 4 cia kambuni ĩno ya Ekatera iracinwo hamwe na ngari ya borithi. Thirikari ĩkwĩrorera ũtwarithio na mbere. We have contained the Regional Security and Intelligence team camp in the South Rift until that matter is contained permanently. Kindiki nĩongereire kuuga atĩ atongoria kĩũteti na ahũri biacara arĩa makuruhanĩtio na ngahĩha ici nĩ megũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ kamĩtĩ ciĩgiĩ ũgitĩri cia kaunti ici cierĩ, na arĩa mekuonekana manyitĩte itemi harĩ gwakĩrĩria ngahĩha ici nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. The agencies that are involved have been directed to expedite the investigations. Once the investigations are concluded, arrest all those who are responsible to inciting public unrest. Mwena-inĩ wao atongoria kuma kaunti ici cierĩ matongoretio nĩ gavana wa Kericho Eric Mutai na Senator Aaron Cheriot maugĩte atongoria othe mwena ũyũ nĩ megũkorwo makĩaranĩria na honge cia ũgitĩri hamwe na ene mĩgũnda ya macani hamwe na athuri a matũra nĩguo mahote kũrutithania wĩra hamwe. If we are making inciting remarks to our people, if we are politicizing violence and glorifying it, we have expressively requested our commissioner to arrest them very fast. Even if it is me, they arrest them very fast. Nalalamikia mambo ambaye hata sisi tunakubaliana nao kwamba nafasi na ajira ya kazi katika haya mashamba ya chai mpaka ipatikane na ipeane kwa wananchi. Hiyo sisi tunakubali. Kitu ambaye hatukubaliani nacho ni mbinu ambazo pengine wengine wanatumia. Nake seneta wa Bomet Hilary Sigei akiongerera kuuga atĩ ngahĩha ici nĩ irathararia mĩrutĩre ya wĩra na cia gũcangĩra harĩ kũingata aigithia arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tukiharibu uchumi wa kwetu hapa Kericho ama Bomet, tukiharibu kufukuza waagizaji, sisi wenyewe tutaumia. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwirori. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ kuma mweri wa Januari mwaka ũyũ nĩ ĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 4% na gũkinyĩria andũ 1,679 gũkĩringithanio na ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũhetũku hĩndĩ ĩrĩa namba ĩno yarũgamirie andũ 1,756. Ũhoro ũyũ umanĩte na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA kũrĩa rugĩte gũthiĩ thĩ kwa namba ya ikuũ na mĩtino barabara-inĩ gũcũngĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri wa honge itiganĩte kwambĩka kambeini icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩmenyerera rĩrĩa marahũthĩra barabara. Na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, andũ 1,679 nĩo makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kuma mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ gũkinyanĩria na rĩu. Namba ya athii a magũrũ ĩgĩtongoria ithabu-inĩ rĩrĩ na gũkinyĩria andũ 571 gũkũ andũ 449 marĩ atwarithia a nduthi.
Kuhana ũguo namba ya andũ arĩa makuĩrĩire barabara-inĩ mwaka ũyũ nĩ thiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 4% ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩ andũ 1,756 mateire mĩoyo yao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria riboti ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ George Jao nĩ augĩte gũthiĩ thĩ kwa namba ĩno gũcũngĩrĩirio nĩ kwambĩka kambeini cia gũthomithia mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa ũrĩ barabara-inĩ, ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi matiganĩte. We have 10 counties represented, starting off from Mombasa, up through Makueni, Machakos, Kajiado, Kiambu, through Nairobi, up through Nakuru, Kericho, Kakamega, and Kisumu. So basically, we are targeting the counties along the A8 and the A104, where we have got the largest number of fatalities usually recorded. Through some of the black spot management areas, for example, the Salga. Jao nĩ augĩte barabara nyingĩ no irathiĩ na mbere na gũthondekwo o hamwe na gũthinga iria ciothe irĩ na marima marĩa macũngagĩrĩria mĩtino ya ngari. Black spot management, we can continuously measure and to also provide continuous improvements as we go along. Some of the operators who are parking on the side of the roads, we work with the county governments to then provide them with parking bays and put it into their infrastructure plan. So that this is a 5-year process that we're looking at, that some of the development functions that they're undertaking are also documented. Nĩ ongereire kuga rũhonge rũrũ nĩ rũgũkorwo rũkĩrugũria mũbango wa macini cia gũthima thibindi cia ngari cia ũkui wa mũingĩ, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ. To ensure that we have a seamless transportation system between the various modes of transport within the counties. We have also engaged with the NTSA to see the various areas of collaboration with county governments, especially in facilitating processing of documents for our vehicles. Mũbango ũyũ ũgũkorwo kuruhanĩtie thirikari cia kaunti ciothe iria igũteithĩrĩria rũhonge rũrũ kũmba kamĩtĩ cia ũkui iria igũkuruhania twarithia boda boda nĩguo kũnyihanyihia mĩtino barabara-inĩ. We shall share all this with the Council of Governors to share across the board and take all the learning lessons. That's why we are sitting here as a team to see a positive change both in the national and in the county on how we manage safety continuously. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ngatho mũno Gathoni Wang'ang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ atũhe kanya kangĩ ga kwamba gũikĩrio ro hanini. Tũrĩona riboti ingĩ iria tũgũthagathageire, ũguo nĩ tũragĩkũria ũikare ro hau, nĩ ndĩracoka. Lilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Yo, ni walking si kukimbia. Yo, DTN ambulance. Inio emio mingini uraga ni kwaga utungata wa emergency rĩrĩa ũrabatara. Tuko tumira kũrĩma